Ũgacagũra gatagatĩ ka box number 1, 2, 3, 4, 5. O box, o box ĩna mbeca iria ũngĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra na nĩ gũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku thĩinĩ wa star 317. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Nyokabi nĩwe mũhotani witũ na nĩ wega tũkĩaranĩrie nake. Grace, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Juja Gacororo. Juja kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no thayũ. Kũu nĩkuo cinagĩra nyoka? Ĩĩ. Nĩ ũgĩthire kĩaro kana no bado? Ndithiĩte ndigetereire nyone kana ruti nĩ ĩgũkĩoneka. No nginya. Ĩĩ. Na harĩa thĩinĩ wa star 317 wakĩrika ho? Ĩĩ nĩ ngũthiĩte ho. Wekĩra cigana? Njĩkĩrĩte 333 333. Ĩnako gathandũkũ? Gathandũkũ ndĩagĩcagũra ka namba 5. Kena cigana? Kena 3 300,000. Ĩĩ nĩguo ũrĩa ũkũmeta tarĩ mbeca nini. Congratulations. Nĩ kwamba kũmaka ũguo na kwanĩrĩra. Okay, na ũgĩtinde wega na ũkenere ũhotani waku. Ĩ thengiũ mũno. Nĩguo. Ĩ thengiũ. Sawa na ũkĩrathimwo. Ĩ ona inyuĩ taguo thengiũ mũno. Thank you so much. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twĩna ikereka rĩega mũno rĩa gwĩbundithia njĩra cia kũhũra njeki biacara yaku. Tũranyitanĩra na Dr. Regina King'ori. Nĩ wega mũndũ akaheagwo ngoga yake. Ndiga gũgwĩta ũguo Regina King'ori, Dr. Regina King'ori CPAK, na nĩwe mũhotani wa ĩrarĩ kĩ Pacesetters International Yes, Awards. awards, Nĩ yes. ngoga ĩrĩkũ ũratugirwo? Ya gwĩkĩra impact Yes. thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũbundithania wa mathabu wa taxes, yes. Yes. Ũrĩa mũhutĩtie mĩtũrĩre ya andũ. Congratulations. Asante, asante Nĩguo. sana. Karibu sana. Asante. Na tũgakena nĩ gũkorwo nawe gũkũ. Ndona ũkaga na karamu na karatathi. Ithuĩ nĩ ithuĩ arutwo na nginya no nĩ tũkũrekondi, nĩ tũkwandĩka. Nĩgetha tũthome biũ. Yes. Ĩĩ. Amba ũmageithie. Nĩ ndamageithia Haha Helen. ũguo nĩguo. Okay. Yes. Na nĩ ndakena nĩ gũka rĩngĩ. Thengiũ nĩ kũnjĩta. Yes. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũgũthoma gĩthomo kĩega. Nĩguo. Kĩega biũ, kĩrĩa gĩgũtũma biacara citũ ikũre. Yes. Nĩ warĩ haha waigire andũ nĩ marathondeka mbia biũ. Mũno, mũno, Proper. mũno. Proper. Na economy ĩno. Biacara ingĩranda ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Andũ nĩ marathondeka mbia. Nĩguo, biũ. Right. Ndona, oh, ndona ũrenda gũtũtwara na mũtaratara. Ngwĩciria wĩ mwarimũ. Ĩĩ. Ndĩ mwarimũ. Yes. No ndĩ mwarimũ wa gũciarwo nĩ mwarimũ. Oh, your, ma your, Your father, your my father was a teacher. Yes, he's a teacher, he's a He retired teacher. Oh, retired. Yes. Okay. Rĩu ndithomeire warimũ no No. ngwĩciria rĩu Ĩtagwo atĩa? The apple. Yes. Does not he Fall tondũ far. ahoire haha na Ah, harĩa. yes. Okay. Ĩĩ. Right. Ĩĩ, no ngwĩciria ningĩ gũthomithania nĩ ũndũ nyendete. Okay. Koguo ũka- Imparting knowledge. Yes, imparting knowledge. Yes. Nĩguo andũ makĩmenye. Nĩguo andũ Ithuĩ twĩ makĩmenye. kĩrathi kĩa biacara. Rĩu twĩ moko-inĩ maku. Aya. Nĩguo. Rĩu ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa gũkũria biacara. Na mũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria ũmũthĩ rĩ, nĩ mũndũ wĩna biacara already. Already, okay. Ĩĩ. We nĩ anjĩrĩirie. We nĩ anjĩrĩirie. Okay. Ĩ mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka 10, no nĩ araigua biacara ĩno ndĩrakũra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkũra. Na ngũmũhe tips 5 cia gũkũria wĩra ũcio. Okay. Nozizi, rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ ũrenda kũruta biacara rĩ, nĩ kũrĩ na kũruta kwambia. Okay. Kĩu nĩ gĩthoma different. Okay. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo na idea ta 100. Na ũmũthĩ na akoma toro rĩ, agabanga ũrĩa egũthondeka biacara. Nĩwona ũrĩa mũndũ aigaga ngũgũra gacui, gatuĩke ngũkũ, karekie itumbĩ, ndĩrĩendie, ngũre ng'ombe. Gũtirĩ mũndũ ũtacoraga maũndũ ta mau. No maũndũ mau makoragwo me mega hakiri-inĩ. Okay. No rĩrĩa moka kũreherwo metha igũrũ na rĩrĩa marutithio wĩra, nĩ ũkoraga nĩ maũndũ mangĩ different. Tofauti. Tofauti. Koguo gĩthomo kĩa mũndũ ũreciria idea ĩrĩa ĩkũrutithia wĩra rĩ, na harĩa ĩkwambia rĩ, nĩ gĩthomo different na kĩrĩa tũrathomithania ũmũthĩ. Kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa mũndũ wĩ wĩra-inĩ, no nĩ arenda gũkũria wĩra ũcio Agĩtwa atware wĩra wake gĩkĩro kĩngĩ. Gĩkĩro kĩngĩ. Right. Yes, na nĩ possible gwĩka ũguo. Haya, wa mbere, na maũndũ marĩa ngũthomithania ũmũthĩ ti maũndũ ma mbeca. Haya. Tondũ mũndũ rĩrĩa araiga nĩ ndĩrenda gũkũria wĩra wakwa rĩ, Yes. kĩrĩa gĩũkaga hakiri-inĩ, Nĩ ndĩrenda capital. rũni. Ndĩrenda capital. Ah. Ndĩrenda mbeca. Cia kũ-enlarge. Ĩĩ, cia kũ-enlarge. Koguo ũgakorwo ũrũgamĩte ũguo tondũ bengi nĩ yakwĩra ndirĩ na mbeca rĩ, na sacco nĩ yakwĩra ndirĩ na mbia ĩ, ũkarũgama ũka tiga nĩ mbeca wĩra ũyũ wakwa Ũngĩrĩ kũraihu mũno. Ũngĩrĩ kũraihu mũno. Mbeca cikoragwo ciĩ kũndũ kũraihu mũno. Oh, really? Yes, rĩrĩa ũrakũria wĩra. Okay. Ĩĩ. Aha. Na wĩra rĩrĩa ũrakũrio especially wĩra mũnini rĩ, Aha. ndwendaga rũni. Okay. Ndwendaga Ona nĩ watwĩrire mathirĩ. tũtikoe rũni twanjĩrĩrie biacara. Yes, ndwendaga mathirĩ. Okay. Wendaga mbeca iria nini wĩ nacio ũciĩkĩre wĩra-inĩ, ũcionjorithie, ũcionjorithie rĩngĩ, rĩngĩ, rĩngĩ. Wĩra mũnini, rĩrĩ, harĩa mũndũ athiaga gũkombera mbeca, nĩ ngũkwĩra nĩ ha. Okay. He handũ hokaga ha gũkomba tondũ biacara nayo nĩgetha rĩu ĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩnene no mũhaka yethe capital njega. Okay. Na nĩ ngũkwĩra nĩ ha mbeca Nĩ ha icio- ciũkagĩra. Nĩ ha ciũkagĩra. Thaa ici twambe tweherie mbeca completely. Completely. Okay. Na angĩkorwo mũndũ estake hau ha mbia atĩ no mbeca no mbeca, hau nĩho ndĩrenda gũcenjia ũmũthĩ. Okay. Ngwĩre tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ũngĩka Okay. nĩgetha ũthondeke wĩra. Nĩ ithuĩ acio rĩu tũkũrie Aya. biacara. Tũkũrie wĩra. Nĩguo. Wa mbere, Yeah. customer focus. Customer focus. Rongoreria Kũrongoreria customer waku. Customer waku. Ndiamenya customer waku tũkũmwĩta. Mũgũri- Mũgũri. Mũgũri waku, Yes, mũgũri yes, waku. yes. Rongoreria mũgũri waku. Biacara ciothe iria irakũra kĩhinda gĩkĩ nĩ biacara iria cirarongorerio mũgũri waku. Okay. Atĩ nĩ ũraikara thĩ ũgeciria mũgũri ũyũ wakwa rĩ, ngũmũ attract atĩa na Na njĩra ngũmũ retain ĩhana atĩa? Ĩĩ. Wa mbere ndĩmwethe na wa kerĩ ndĩmũnyitie. So there is kwetha na kũrũmia Na tondũ nĩ kũrĩ kũrũmia. arĩa mokaga one off Yes. magathiĩ. Yes. Okay. Na nĩ ngũhũthĩra example ya biacara ngũthiĩ ngĩcicenjagia twambie biacara ya nguo. Sure. Mũndũ arahingũrĩte handũ botiki. Ĩĩ. Customer yaku rĩ, nĩkĩ kĩu gĩgũtũma moke na rũciũ mũndũ ũcio agoka na mũndũ- Agacoka. na agacoka. Biacara ĩkũragio nĩ andũ gũka kũgũra. Sales. Yes, yes. Koguo customer ũyũ no mũhaka tũmũrore na tũmwĩcirie. First of all, nĩ andũ arĩkũ ũrenda kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku? Wahingũra mũkawa, haha hingũrĩte mũkawa rĩ, nĩ andũ arĩkũ mokaga Mokaga kũrĩa? Kũrĩa ho. Nĩ andũ a mĩako ĩ, ũkamenya ndĩrugaga gĩtheri na ngima. Tondũ nĩ mabata irio ciĩ irio nditũ. Yes. Nĩ andũ marokaga thoko kĩroko koguo mendaga cai na Cai ngwacĩ. mũhiũ. Nona? No mũhaka ũmenye atĩrĩ, biacara ĩno yakwa nũ ndĩrenderia. Nĩgetha ũhote kũmĩtura, nĩgetha ũhote kũmũ attract mũndũ ũyũ. Na mũndũ ũyũ wona wamũrehe haha rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka nĩgetha aikare? Biacara iria tũraruta thaa ici tũrutaga na mang'ũrĩko. Nĩ ũrathiĩ handũ ũguo ũkarigwo karĩ we kogũkĩte ũkarigwo nĩwe ũraruta He andũ kwenda mbeca. warĩrie andũ akwa. Bana nunua ni hakuna discount. Nĩ ũragũra ũgĩkũmagwo. Yes. Nĩkĩ Asian business cikarĩte mĩaka 50 na igana? Ndakwĩra ha mũhĩndĩ. Ha mũhĩndĩ. Igana ona uma na igana kũ ndũkuma na igana rĩu. Ndũngiuma. Ndũngiuma narĩo. Mama nunua. Ati kama moja mama. Yeah. No ithuĩ tũtiũĩ gũthaitha customer. Nĩ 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 ingũ kana nĩ nĩ kĩ? Ngai. Tũtiũĩ gũthaitha customer. Na mũndũ Niĩ ũrenda ndaririkana ma na ndikũmweta tondũ gũkũ ndigũkĩenda kũnyuithio cai andũ nĩ maranyua maranyuĩrwo cai ũngĩ mawendagia ndikuga nĩkĩ indo ciarĩ cia floor Ĩĩ. Kai arrogance. Ĩĩ. Anyway, tũthiĩ na mbere. Koguo customer ũyũ no mũhaka tũmũrore. He customer rĩ, mũhũri wa biacara ekũhandwo atĩa? The customer is always right. Right. Tondũ gũtuĩkaga customer nda he customer ũkaga ndaramenya kĩrĩa arenda nĩ you know he customer they are special he mũndũ ũkaga akĩmenyaga niĩ haha Regina ndĩrenda nguo ĩno ĩkĩrĩte angĩkorwo hatirĩ marehe makanyandĩkĩra message nĩ marehe you know na he ũngĩ customer difficult. Nĩguo. Customers is always right. O ũguo waiga. Serious. Biũ. Na no mũhaka ũmenye customer ũrĩa mwega ngũmũhandle ũyũ. Ũyũ Ũrĩa ũgũka mũ wĩ difficult difficult. ngũmũhandle ũũ. Tondũ othe nĩ customer na nĩ Na nĩ mbia ũrabatara Na nĩ kuma mbeca kũrĩ o. ũrabatara. Koguo mũndũ ũrĩa woka kũgũra nguo na ndaramenya kĩrĩa aragũra rĩ, ũkũmũria nĩ colour ĩrĩkũ wendete, ũkamũrutĩra. Ĩno na athiĩ fiti harĩa no mũhaka ũtuĩke patient. Ũkamwĩra ĩno nĩ yakũnyita na ndũkahenanie. Rĩu rĩmwe nĩ twendaga kũhenania nĩgetha tũkĩ make sale ĩyo. Oh yeah, Ĩ, tell the truth. Angĩkorwo ndĩrakũruta wega mwĩre haha haha ndona haha reke ngwethere kanyamũ kega. Rĩrĩa customer service ĩraima kuma ngoro-inĩ, Well. mũndũ ũyũ nginya nĩ ahotaga kũ notice. Very Nĩ ahotaga kuga atĩ handũ haha nĩ ndathire na ngĩtugwo wega na kĩrĩa ndenda. Ona nĩ ũthiĩ ũgakora mũndũ aroka kũgũra no na ma stress make, koguo in the process ya kũgũra no arakwĩra ma stress marĩa ũũ mwana kũhanaga, nawe ũramwenderia ũkĩmũcokagĩria ciana. Rĩu nĩkĩ aranjĩra? Ĩĩ, ndũkamake nao. Ona gũtuĩka conscious atĩ mũndũ ũcio he kaũndũ aragerera, ũkĩmwendagĩria nĩ ũramwĩra atĩrĩrĩ, by the way, ona maũndũ makoragwo mahana ũguo, ĩĩ, ndũkamake. Ũkamwĩra geria gakuo gaka kangĩ nona. Koguo na customer service nĩ gĩthomo. Ũranaga o mũthenya. Yes, ũranaga o mũthenya na ũgatuĩka conscious gũgĩthoma. Na nonzizi andũ arĩa marĩ thikagĩrĩria, mũndũ no mũhaka athome biacara. Ũrĩa ũrenda gũkũria wĩra no mũhaka athome. Koguo customer service na customer centric focus nĩ gĩthomo na no mũhaka ũgĩthome everyday. Every. Wagĩthoma mwena ũyũ ũngĩ, na njĩra cia gũthoma nĩ nyingĩ. YouTube, ũngĩthiĩ courses na nginya cia nĩ kũrĩ YouTube mabuku. Na mabuku. Ũngiuga nĩ gũthoma ũhoro wa customer service, mabuku nĩ millions and millions. Na YouTube 20 minutes, 30 30 minutes, minutes ya gũthoma customer. Wona oka anjĩrwo feedback, tũtiendaga kwĩrwo feedback. Andũ matiendaga kũheo feedback. Ta rĩu ithuĩ twathiĩ, tondũ nĩ tũthomithanagia rĩ, nĩ tũheanaga form ya feedback. What can you improve? Tũikarĩte in a society tũtiendaga gũ criticize. Ĩĩ, mũndũ ndagerwo e right na that's it. Yes, no mũhaka open channel ĩyo ya gũ criticize, ya kwĩrwo kaũndũ nĩgetha ũkũre. Rĩngĩ wa tuge nĩ ta mũkawa, ũthiaga mĩkawa, mũndũ wetia kĩrĩa wetia, ngima na kĩ na kĩ rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũraheana icungwa kana meroni, ũkwenda kĩ? You going that extra mile ya gũkenia mũndũ ũyũ wakwĩra na hingo gapici ga icungwa rĩ, icungwa ũgũrire ona ciringi 5 na gũkũ bara. True. Warĩtinania maita maita mana. Mana. Koguo nĩ nĩ ũkũrikava. Nĩ ũkũrikava harĩa harĩa. Mbeca-inĩ iria wa ciekĩrĩa. Nĩ ũkũrikava harĩa kameloni ũgũrire 300, meloni ĩyo no ĩkũrĩo nĩ andũ 100. We ta kĩrĩa tenjo kĩrathondekagwo wana rĩa mĩkawa ya waria irigũ kũu irigũ. Ũkũrĩa marigũ ta Ona 5 no ũinũkie mĩka-inĩ. no No. no ũinũkĩrie family. Yes. Rĩrĩa ũraruta wĩra no mũhaka ũkorwo handũ ũrahe customer ngoro yaku is in a service position, nĩ ĩrahe customer kĩndũ Ĩ extra. Ũtungata-inĩ. Wĩ ũtungata-inĩ. To mbeca ũretha. By the way, reke ngwĩre, biacara ũngĩkorwo nĩ mbeca tu, mbeca all the time, nĩ ũgũthumbũka na nĩ ũkũhinga. No mũhaka wehere ha kwenda mbeca ũkinye ha gũtungata. Service. Watungata, mbeca ici ciũke. Ĩĩ. Koguo ĩyo nĩ number one. Nayo ndĩrenda mbeca. Customer. Ĩĩ. Yes. Customer treatwo wega. Wega. Na, na ta rĩu rĩ, tondũ kaingĩ nĩ twandĩkanaga rĩ, maybe ĩyo nĩwe ũreranĩra. You find that rĩmwe nĩ no ona kana nĩ nduka-inĩ hena mũirĩtu wandĩkĩte, tuge mena a small scale business kana ona mwanake, na hena andũ rĩu mena branches, mena andũ aingĩ. Should you, nĩ advocateaga matrainwo customer service? Angĩkorwo he gĩthomo biacara ciagĩrĩirwo nĩ gũthomithania on a monthly basis, nĩ customer service. Aki tuanze na serikali ya Kenya. Nĩ customer service. Na twaiga hau ũraiga serikali ya Kenya, by the way, hĩndĩ ya Gĩbakĩ ĩ, tondũ niĩ ngĩkoretwo mwena wa magoti rĩ, hau nĩho KRA yacenjirie ĩgĩtuĩka service station. Ũkĩona nĩ mambia kũhingũra branches na customer service, nĩ mekĩra gũkuhĩrĩria customer andũ. Service care center. Yes. Koguo rĩ, that an extra mile. Nĩ twakinyũkĩtie Nĩ makinya. Twakinyũkĩtie makinya mau Rĩu na tũkĩona ma-extend friendliness. Honge iria ingĩ ciothe ciathire kwanja waanze na polisi. Yes, na tũkĩona friendliness. Koguo mũndũ ũyũ wa biacara wĩna andũ, mostly ta ithuĩ rĩrĩa tũrandĩkana rĩ, na most andũ a biacara, ũka ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wandĩka mũirĩtu akwenderie nduka, atĩ wandĩke customer nguo ciendagio, nguo nĩ 10,000, nĩ 5,000, ũgethiĩra maku. Nĩũkũmaka. Tũtirĩ mũndũ ũyũ nginya ndaikarĩte thĩ akakũ observe ũrĩa wĩraga customer, tondũ hena language ĩrĩa wĩraga customer. Kwaria. Kwaria. Koguo hena gathomo wagĩrĩirwo nĩ gũthoma kũmũthomithia nawe gũkorwo hau nĩgetha ahote kũrani nawe ũrĩa ũreka. Okay, so you say it should be monthly? Monthly Are you basis. serious? Yes. Nĩ trainaga customer service we? Aca, niĩ ndi No nĩ ũĩ andũ? Ĩĩ, kwĩ andũ aingĩ mũno matrainaga customer Matrainaga. service. Angĩkorwo nĩ ũrenda biacara yaku yume zero ĩthiĩ, angĩkorwo ĩ mirioni 10 ĩthiĩ 50 Focus at a on the scale customer. so fast. Customer service. Wow. Thomithia andũ aku customer service on a monthly basis. Ta rĩu ndanona, okay, kaingĩ nĩ airline. Ta rĩu ndona mũndũ anga wate kĩ, there's a time anga wa makũhĩtĩria airline, sometimes ũiguaga ma wĩmũhĩtĩrie matigũ follow up kũmenya kana nĩ mũndũ ũiguaga e mũrakaru. Ta rĩu Emirates rĩ, mahotete kũ win nĩ ũndũ wa customer service. Service. Rĩu he one of our friends atwĩrire anga nĩ mũrigo wathiĩte ũgatukana. Na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, na ĩrĩa ĩngĩ by the time magũcokeirie, mamũrĩhĩire nginya ndege, makĩmũhe nginya ranji, makĩmũrĩhĩra stay, tondũ nĩ mũrigo nĩ Nĩ wa delay, bagi nĩ meterere ũcokire. Harĩa ĩrĩ. Koguo rĩ, is about treating the customer. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Tũthiĩ gĩa kerĩ. Tũthiĩ gĩa kerĩ. Aya. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, nĩ ũhoro wa kwendia, sales. Koguo niĩ nyandĩkĩte develop a sales model. Ũhoro wa kwendia, tũtithiaga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, na nĩkĩo nyambirie harĩa twambe tũmenye customer na tũmũthondeke wega, nĩ tũcoke haha mbere, haha thutha twambe twendie. Twendagĩria ũ? Customer witũ nũ? Ekũ? Etagwo atĩa? So profile customer ũyũ. Profile customer ũyũ, nĩgetha ũhote kũmuona. Ũrendia nguo, wendagĩria ũ? Kana nĩ mũtumba, ĩĩ. Kana nĩ mũtumba, nĩ andũ arĩkũ acio wonaga mostly? Na angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ mĩaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3 rĩ, maũndũ maya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhota kũmenya kũmacokia. Already. Already. Tũthiaga tũkahingũra biacara atĩ tondũ nĩ ũrathire ũrethaga street-inĩ kega kena andũ, flow ya andũ rĩ, nĩ ũguo. Ah, ĩĩ, ah, ĩĩ, ona maigaga atĩ haha hena kĩ, hena flow. Walk-in. Hena By the way, walk-in. biacara cia walk-in nĩ ciathirire. Are you serious? Yes, ciathirire. Biacara rĩu ĩrutagwo na njĩra ingĩ no mũhaka wona waroka harĩa, ti ũrokage ũguo wetagĩrĩre andũ atĩ karibu customer, ũrũgamĩte harĩa. Is a strategy, nĩ njega, no mũhaka ũmenye maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ mangĩ. Yes. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa sales, nĩ tũraragia ũhoro wa innovation, social media. Haha nĩho social media yũkagĩra. Ĩrokĩra. Ũthiĩ ũgakora mũndũ ena saruni yake, akwĩra ndona customer. Nĩ saruni ĩyo nĩ ĩrĩ WiFi, no WiFi ĩkaga atĩa? Nĩ akuona. TikTok. Netflix na TikTok. Wamũria customer oka haha rĩ, nĩ ũmũhũra mbica? Aca, nĩkĩ? Ndatũma ndiona likes ona ĩmwe. Na sales itiũkaga. Ka, na, pap, Yes, pap. Nĩ gathabarĩ. When you creating a sales model, no mũhaka ũmĩhe time. Rĩrĩa wambia gũtũma tũbica tũu social media, ũtũheaga mĩeri 6, mwaka. Tũngĩgapi. Yes, o mũthenya o mũthenya wĩna repetition. Consistency. Consistency. Style njerũ mũthĩ. Style njerũ, ndwara njerũ, mũthondekire facial every day, WhatsApp, no, na nĩ all across. Angĩkorwo ũreka WhatsApp, ũreka Facebook, ũreka Instagram, across. Na ĩkorwo ndũrĩ na budget, etha mũndũ. Rĩu hau nĩho tũgũka he mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraiga atĩ ndirĩ na capability icio. Etha mũndũ. Tondũ Angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti, tondũ it's a lot of work. Is a lot of work, but entrepreneurs rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma. Reke ngwĩre atĩ wĩikarage ũguo ugage no amenya Niĩ niĩ ndimenyaga ndiũĩ. Social media, rĩu ngwĩka atĩa? Gũtirĩ gĩthomo complicated. Kuoya mbica, kũhũra thimũ na wĩ post, it's very easy. No rĩu we wĩikarĩte ũguo rĩ, ndakinyire class 8, icio nĩ excuse. No wĩna smartphone. Wĩna smartphone na na wĩna ndĩragĩbatara internet. Koguo kĩthomo kĩu no wĩthomithie, tondũ ndĩramba kweheria notion ya atĩrĩ, no mũhaka nyandĩke mũndũ, tondũ mũndũ aroka na cost. Nĩ ma wĩra waku wa skill na nĩ watuĩka busy rĩ, hatirĩ na thĩna, andĩka andũ na wandĩke aingĩ makũrutĩre wĩra ũcio. But for now, mũndũ ũcio ũrendia 100,000 mweri rĩ, na nĩ arendia kwendia merĩ matano rĩ, egwĩka atĩa? Nĩ aikare thĩ one hour per day, 30 minutes per day, thiĩ social media, ĩka ABCD, na no wĩkĩre ga structure kanini. Time ya gũpost. Time ya gũpost. True. Thaa 2 rĩrĩa andũ matara nĩ rũcinĩ, nĩ ndathambia gwakwa nduka-inĩ, nĩ ndeka atĩa. True. Thaa 3 ngwĩka A B C D and E. Ĩyo nĩ social media. Reke tũke maũndũ maya mangĩ ma sales. Andũ nĩ mathiaga, tuge nĩ mũndũ ũrendia hardware, nĩ andũ igana maraka in your neighborhood, kwĩ mũthenya ũthiaga kũmacerera kana wĩikaraga ũguo wetereire customer ime na thome? Nĩ ũthiaga ũkamoria nĩkĩ marenda, tokorwo na indo iria Mĩako-inĩ. ũrendia ticio marenda. Marenda. Nĩ ũthiaga ũkamenya nĩkĩ andũ acio marenda. Marenda. Koguo rĩ, ũhoro wa kwonjoria wĩra na kũũtwara level ĩngĩ Nĩngĩ. no zizi. Nĩ wĩra mũingĩ na nĩ wĩra ũkwenda mũndũ ũyũ akorwo erutĩire. Koguo rĩ, na rĩrĩa tũreka maũndũ mau rĩ, no mũhaka tũmenye maũndũ mangĩ ta email marketing, ta ithuĩ nĩ twĩkaga email marketing nyingĩ Gũtũma mũno, emails. SMSs nyingĩ mũno, WhatsApp. Kwanza WhatsApp nĩ njega mũno Nĩ nĩreka tondũ nĩ atĩa? very personalized. True. Rĩrĩa wandũmĩra kanyamũ nda blue tick, nĩ wamenya nĩ ndathoma. Nĩ tũrĩ broadcast. Na ta rĩu WhatsApp nyonaga kaingĩ ona andũ arĩa me nduka ciaguo nĩ ta rĩu wanathiĩ and I like nĩ ta rĩu rĩ fine niĩ ndĩ mũgũri nguo Ĩ mũno. nĩ ũndũ wa wĩra you know na ta rĩu ũtigaga wĩra mũndũ wona kĩna rĩ ũkanjĩra mũndũ ũcio ndagakwĩra ndagakwandĩkĩra message no he angũ makoragwo me very good. Hey Agnes, we brought this ĩna size ina ciĩna kareno wona ihinda rĩ tondũ niĩ ta rĩu ndingĩkĩra nguo itegeretie tondũ nĩ ũndũ wa Maũndũ size maingĩ. maũndũ wa size wona ihinda rĩ gerera wĩke atĩa ũgerie ũkamwĩra woi ndĩ busy no ngũtũmanĩre cigana ũna ĩ ĩrĩa ũgũikia igana rĩ wĩke atĩa ona mũndũ ũcio nĩ ara Mũno. nĩ arakũrũmĩrĩra you know Na aragũtũmĩra nginya mbica na WhatsApp wone gakuo kau nginya ũrĩa kahana. Ona hĩndĩ ĩyo ũraida ĩkũneo igĩrĩ kana ithatũ nawe tondũ mwĩna relationship ũkegeria ĩrĩa ũgũkũigana ũkagũra icio ingĩ igacoka. Yes. Ta rĩu thiaga saruni, kwĩ andũ moĩ gũkĩnda wega mũno. Ũgathiĩ ũgakora, rĩrĩa ndathiĩ saruni ndona structure, nĩ menyaga mũndũ ena future ya gũkũra. Ũgathiĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, akũrĩkĩria biũ, akũhũra mbica nĩ wakena ĩ, reke ngũbuke. Next. Oh, next. Yes. After 3 weeks rĩ, nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ũkaririkanio. no. 1, 2, 3 days no mũhaka akũhũrĩre thimũ. Acio nĩ mandagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩo mekĩaga akwa rĩa yandĩkĩire message Monday, your appointment is due on Wednesday. Reke ngwĩre kwĩ andũ mareka ũguo. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ wakwa ũrĩa aranyandĩkĩire, Agnes, your appointment is due on Wednesday. Ĩyo nĩ thibitarĩ. Rĩu mũndũ ũyũ wĩ saruni Koguo rĩ, acaruni mareka ũguo. Yes, ũyũ wĩ saruni rĩ, arathondeka, tũrathondeka sales funnel, sales structure, atĩ nĩ ũramenya mweri ũyũ wa September rĩ, ndĩna andũ 20 mambukĩte. Itarĩ ndĩreterera arĩa walk in, itarĩ ndĩreterera social media moke, itoĩ kana nĩ megũka kana matigũka. Ndĩna Hena andũ arĩa 20. mbukĩte ndĩrenda kũmaririkania your nails are due. Wow. Koguo ka model kau no mũhaka gaturwo wega ke mũndũ ũyũ. Nĩ hau nĩho menyaga atĩrĩrĩ, andũ aya mbukĩte rĩ, mekũhe ngiri 20 kana mekũhe 100,000, ndĩrenda 200. Koguo igana rĩrĩ rĩatigara rĩ, ngũrĩetha social media-inĩ, ngũrĩetha haha na haha nĩgetha hit mbeca ici ndĩrendaga. Koguo sales funnel, sales model no mũhaka ĩthondekwo. Okay. Tũthiĩ wa gatatũ. Tũthiĩ wa gatatũ, customer na sales. Customer na Ũcio nĩwe sales. wa mbere. Na sales. Na sales. Etha njĩra cia ta rĩu ona ndĩrona thikũ ici kwĩna events nyingĩ ihapenaga kũu mũndũ wĩna products no ũthiĩ woe station. Is it a good idea ũgathiĩ ũkendia? Hau ndĩ nayo na nĩ point yakwa ya kana. Okay. Ĩyo Nĩ nĩ tũgũkinya ngũka. nĩ ndũgire mbere ya ndarama. Ĩyo nĩ tũgũka. Ĩyo nĩ tũgũka. Na haha itanaima hau ha Ha sales sales. model rĩ, kwĩ andũ mathiaga makahaya sales people. O akwendia. Rĩu nĩ wakũrakũria wĩra, nĩ warehe mũndũ ũngĩ nĩgetha nawe ũhote kũruta mawĩra mangĩ. Na njugaga rĩrĩa mwana wa biacara arambia kũhaya andũ, no mũhaka ũ trade time yaku, uge Yaku rĩrĩa matu. Mũndũ ũyũ oka eka ũũ rĩ, na niĩ ngwĩka ũũ tondũ nĩ Nĩgetha nguona mbeca makĩria. i-complementane. Ĩĩ. Ti ũ relax. Ĩhĩ, atĩ ti ũthiĩ kamweretho atĩ andĩkire mũndũ. Ndũrĩonekanaga. Ndũrĩonekanaga Nĩ rĩu. kiguna njia. Ĩ, nĩ kiguna njia. Rĩu wĩra nĩ Ũragĩthũkũmĩrwo. ũkũgũa. Wĩra ũyũ wa gwĩkĩra energy ũguo rĩ, nĩ ũkũũgũithia. Entrepreneurship he harĩa ũnyitaga kĩbara, na nĩ ndakwĩrire ũguo the other time, we mwene ũkanyita gĩbara wetha wĩna andũ 100 kana Wĩna magana andũ merĩ 200. Nĩ ũnyitĩte It has to gĩbara. be you. Yes, no he handũ ũthiaga o ũrĩa biacara ĩrakũra, nĩ harĩa ũthiaga ũgekĩra structures. Mĩtaratara. Mĩtaratara. Na no wĩhe period ya mĩaka 5, mĩaka 10, he hĩndĩ ũthiaga ũgakorwo completely nĩ wehera thĩinĩ wa wĩra ũcio. Yes. Okay. Tũthiĩ namba ithatũ o tũrandĩka. Tũthiĩ namba ithatũ. Koguo nĩ ndaiga rĩrĩa mũndũ ũcio ekwandĩka andũ nĩ mabundithio. Na andũ no mũhaka, andũ a sales no mũhaka, angĩkorwo wĩna sales team, o mweri Mũgaikara thĩ. Mũgaikara thĩ mũkaria targeting customer, no feedback, mũreka atĩa, mũreka ũũ. Na market ĩthiaga ĩgĩcenjagia. Na ũkareka andũ aya makwĩre nĩo me kũrĩa nja marathiũrũrũka gwĩ customer, reke makwĩre gĩkĩ tũrendia rĩ, andũ maratwĩra ũna na ũna, igua igua, tiga gũtinda ũnyitĩte ĩĩ njĩra nĩ ĩno no ĩno, aca, thikĩrĩria nĩgetha mũkagĩa na kaũndũ atĩ onao makũrehera feedback nĩ ũra Nĩ ũro- nĩ nĩ ũramĩigua. ũramĩigua. Nĩ ũramĩigua. Okay. Aya, reke tũthiĩ wa Namba 3. Nyandĩkĩte operational efficiency. Nĩ twetha customer, nĩ twamuona, nĩ oka nĩ agũra. Operational efficiency, biacara ĩno haha thĩiniĩ rĩ, tũramĩruta atĩa? Atĩa? Rĩu nĩ Kana haha rĩu twĩ thĩiniĩ, Wa rĩu nĩ biacara. managerial haha thĩiniĩ. Tũrate wĩ, kana nĩ tũroka twakinyia haha thĩiniĩ tũgate wĩra. Nĩ tũrahota kũrora mathabu maitũ wega? Nĩ tũra manage mbeca ici wega? Nĩ tũra manage cost citũ wega? Nĩ tũrekĩra internal controls kũrĩa thĩiniĩ? Angĩkorwo nĩ production nĩ tũreka, customer nĩ twamwĩrire, customer nĩ agĩũka na ndanarega gũka, nĩ akora kĩndũ kĩrĩa tũrendia. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũreka production, production yaku ĩkuo. Kana tũrendia hatirĩ. Kana tũrendia hatirĩ. Andũ a sales, rehei wĩra, rehei wĩra. Na Wĩra gũka na gũkũ ũgagĩkinya. gũkĩ aya me obici rĩ, nao matiraruta wĩra. Koguo balancing haha thĩiniĩ. Na mbeca ici wona twathiĩ twacigĩra rĩ, tũraciendia atĩa? Nĩ tũramahe credit? Nĩ tũrahota gũboro mbeca ici? Thirĩ. Mathirĩ maya nĩ tũrahota kũmaboro? Ũkora ũthiĩ ũgakora kũndũ Ngai marendia ma, matirahota kũrogota mbeca. O ciria ciĩ nja. Iria ciĩ nja. Aki credit Kai, debt collection. Debt collection. Niĩ thire kũrogota, nĩ ndandĩkwo wĩra wa kũrogota thirĩ. It's hard. Very hard. Nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ. No mũndũ ũyũ wa biacara no mũhaka amenye atĩrĩrĩ, biacara yakwa rĩ, nĩ ya credit kana nĩ ya cash? Tondũ kwĩ biacara nĩ cia cash ta supermarket. Ĩ, of course ĩyo ndũngĩkomberwo. Ĩ, ndũkombaga. Gũtikombagwo. Ĩ, no kwĩ biacara ingĩ cia gũkombanwo, tuge nĩ hardware, kuge Ĩ, nĩ icio anga ũrĩhagwo thutha wa Ĩ, thikũ anga 30, ingĩ mĩeri 3. Yes. Angĩkorwo biacara ĩyo yaku nĩ ya mĩeri 3 na ĩngĩ nĩ ya 30, no mũhaka ũmĩbange wega, tondũ he handũ cash flow ciaku ikũrehe wĩra. Ũkore nĩ wakombithirie mũno ndũrĩ na indo cia kũgũra. Nĩwona? Koguo balancing ĩno ya haha operations. Ũgwĩka atĩa? No mũhaka wĩ ũmenye. Na nĩ ndonire kũndũ nginya of course nĩ nĩ ũkoretwo social media. Mũndũ aiyagwo nĩ andũ a wĩra. Wĩna system ya kũrĩha, mararĩha through pay bill or whatever, na makarehe ao. Haha nĩho Regina okagĩra. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũmũmenya. Haha nĩho Regina okagĩra. Ndũngĩruta wĩra atĩ ũrendia mirioni 10 o mweri ũtarĩ na Regina hau. Nĩ ũkũ, nĩ ũgũ, nĩ ũkũ, nĩ, he handũ hekũgũa. Operational efficiency. Atĩ nĩ tũrarora mbeca ũrĩa cingĩraga akaunti-inĩ. Nĩ tũrarora mathabu ũrĩa Cash, mekagwo. nĩ irĩkũ cingĩrire cash? Cash. Ũthiĩ ũgakora andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuoyaga cash. Wathiĩ kũgeria gũ balance ithabu rĩu. Rĩtira balance. Ite, stocks. Nona andũ arĩa ũkoraga stock. Ĩ, Ũthiĩ stock, ũgakora true. mũndũ ena stock ya mirioni 50 na ndĩtaragwo. Kai. Koguo aratinda So agĩkwĩra there's a atĩ system ya gũ take stock. Yes, stock management systems. Na to system tu nĩ harĩ checks iria twĩka internal controls. No mũhaka tũrore ciauma. Yes, no mũhaka, no mũhaka nĩ ngũka ngũhe kanyamũ ga kũrora processes ciaku ka mĩeri 3. Mĩeri 3 tuoka tũkarora bengi, tũkarora stocks, tũkarora mbeca, tũkarora thĩiniĩ. Out of work. Yes. No biacara nĩ ihotaga na nĩ mũndũ nĩ atoragia. Maũndũ ta rĩu ngũria atĩrĩ, mũndũ ena supermarket, ĩna branches 10. Andũ nĩ 500 kana 600. Biacara ĩyo no mũhaka ĩrutwo na mũbango. Otherwise, Otherwise, hatirĩ ĩgwĩka ta wĩra. ĩngĩrekira mĩaka ĩngĩ mĩthiru, kũratuĩka andũ matingĩrĩhwo, na nĩ yanyua maĩ. Na twanaciona ikĩhingwo. Mũno, mũno. Sometimes, biacara icio nĩ ũhotaga kũmenya nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũhotaga kũmenya. You can, eh? You can. Na ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩroka thĩiniĩ wa mũndũ ngĩkũrorera wĩra waku rĩ, no mũhaka ngwĩre haha, no mũhaka ũnyitie Waga wega. kũrũmia. Ĩĩ. Haha, haha nĩho Karima gaka nĩ gegũtũma gaka nĩko mbũti ĩno focus. ĩnyue maĩ. Ĩĩ, gaka nĩko gegũtũma mbũti ĩnyue maĩ. Tondũ nĩ ũthiĩ ũgakora entrepreneur ena skills nyingĩ different. Ũgakora mũndũ nĩ kwendia. By the way, entrepreneurs rĩ, He arĩa he harĩa mũndũ ahotagĩra. Yes, he harĩa mũndũ He angĩ nao ahotagĩra. nĩ kwendia. Kwendia, kwendia, kwendia. Kwanza akwĩra ndĩna gĩ project, ndĩna kĩna, ndĩna, ndĩraheirwo kĩna, ndĩna. Delivery. Na by the way, reke ngwĩre, entrepreneurs aingĩ makoragwo mostly mena skills cia sales. Yes, tondũ nĩwe wambirie wĩra, nĩwe ũĩ customer, So nĩwe nĩũĩ kwendia. Nĩũĩ kwendia wega biũ. No kũ manage wĩra, rĩrĩa ũkoraga rĩu mũndũ wĩna management skills, rĩu ũcio ũkoraga rĩngĩ nĩ arĩ accountant, nĩ andĩkĩtwo O accountant handũ. Handũ, nĩ athomete accounting. Ĩĩ, nĩ mahotaga kũ Ĩĩ, manage. On top of kwendia. No ũngĩkora mũndũ wendagia kwendia kwanza rĩrĩ ũkakora kwenda entrepreneur Mount Kenya region especially, ũkoraga mũndũ ndarĩ gĩthomo, no na nĩ ndaigire ũhoro wa curriculum citũ, rĩrĩa ciamenya mwana ndarahota kũnyita wĩra rĩ, eragwo endia ngũkũ, endia iria, eka mũndũ ũyũ akejikimu, ũgakora nĩo millionaires thaa ici. No kũ manage. No kũ manage, tondũ hau Ndoĩ mbia kũrĩa Yes, irĩ. Tondũ hau nĩagire gĩthomo kĩu, ũgakora nĩ ara lose. Na rĩu nĩho professionals Hau mokagĩra. Nĩho professional mokagĩra. Wow. Ũkamandĩka kana ũgetha ũka outsource. Wow. Yes. Na no nginya. Na no nginya. Otherwise. Otherwise biacara ĩyo ndĩkaima 500 ĩthiĩ mirioni. Ndĩgũkũra. Ndĩgũkũra. Wow. Ũyũ nĩ namba ya gatatũ. Aya, tũgũthiĩ na mbere, tũthiĩte na mbere o wega. Tũrarania na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Regina kana Regina wa Kĩng'ori. Twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũtaratara wa gũkũria biacara yaku. Already ĩrĩa ĩho, nĩ ũrendia 100,000, 200,000, no nĩ ũrona ĩna potential, ũgwĩka atĩa? Nĩ atũhete point ithatũ. Wambe focus na customer waku, ũmenye ũrĩa ũkũmũrora wega, ũkũmũbacĩrĩra. Wa kerĩ nĩ sales ciaku, na ũgĩe na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũrehe sales. Ya gatatũ nĩ operations kũu thĩinĩ. Nĩ ũramenya stock ĩrĩa ĩho, nĩ ũramenya ĩgĩthira, nĩ ũramenya mathabu maku maikaire atĩa, nĩ ũramenya cash yaku ĩrĩa woya at hand ũrĩa itariĩ. Maũndũ mau mothe nĩ njũĩ nĩ egũtũhe point namba 4 na namba 5. No ngũririkanie atĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra cekeri harĩa thĩinĩ wa *317#. Gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũgacagũra gathandũkũ between box number 1 to box number 5, na weka ũguo ũgakorwo wĩ mũhotani wa cekeri. Nĩ *317#, ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, box number 1 all the way to box number 5, na every box has some money. You can even win 500,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũkorwo wĩ mũhotani witũ. Na Ngai kuona mũtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ biacara, nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩmari. Araiga ngũgeithie mũno makĩria, araiga huyo ni fire in taxation matters, nĩ agũthita. Ũcio nĩ customer wakwa. Ĩĩ, nĩ agũthita, aiga we iyo iko fire mwena ũcio. Right, rĩu twĩ point namba 4. Nĩguo. Nĩguo tũhe point namba 4 Reke rĩu. Twathiĩ na point namba 4. Na point namba 4 rĩ, nĩho tũrokĩra gwĩka talent management. Aya nĩ ndaiga ũhoro wa talent, human resource, andũ arĩa ũrandĩka. HR. HR. Rĩu nĩ watuĩka HR ningĩ. Rĩu nĩ watuĩka HR ningĩ. Ngai. Na watuĩka Mũndũ HR ũmwe. Mũndũ ũmwe. Aimia customer oka sales. Oka nĩaikia operation. Nĩaikia rĩu nĩ atwarwo HR. Rĩu nĩ atuĩka HR. Gũkwenda kũgĩe na kĩgomano kĩa entrepreneurs. Moe Tondũ mathĩgĩ kana meke atĩa? Ĩhĩ, maikare thĩ mambe Mambe manyue mamoyo cai. magũrũ na maheo cai. Ngai. Manyue iria. Ĩ, haha nĩho jack of all trades na mekwo spa date. Na mekwo spa date. Rĩu e HR rĩu. Rĩu e HR. Rĩu nĩwe mwandĩkani. Rĩu nĩwe mwandĩkani. Nĩ wakorwo nĩ nonsizi. Wamũrora ũguo ona nĩwendete kwaria. Rĩu rĩ, haha nĩ ũgũthoma gĩthomo kĩngĩ. Wĩra ũyũ waku rĩ, ũrenda ũ na ũ na ũ na ũ na ũ? What do you need? What do you need? Na mũndũ ũyũ ũrenda rĩ, ũrenda akorwo na capabilities irĩkũ? Niĩ mĩaka ĩrĩa ndutĩte biacara, mĩaka 10, niĩ ngwĩciria interview iria ndanekithia Oi. nĩ nyingĩ mũno. Ũkĩenda andũ a kwandĩka. Ingĩenda andũ a kwandĩka, na nginya andũ angĩ makanjĩra, "Regina, ndĩrenda ndeithia." Ndeithia kũmandĩka. Ndeithia kũmandĩka. No mũhaka ũmenye nũ ũrenda. Na mistakes imwe twĩkaga rĩrĩa tũrahaya, ĩ Regina, hena mũrata wakwa ĩ. Njũĩ. Njũĩ kairĩtu gakwa kararĩkirie secondary, nĩ ka orphan ĩ, nĩ kararĩkirie By the way, university, why nĩ do we always apply such things tũgĩetherwo wĩra? Mamu wao ndarĩ na ũhoti. Ndarĩ ĩ. na ũhoti ĩ, nĩ Kaimĩte gĩcagi ĩ. Kaimĩte gĩcagi no ti koru. No karute wĩra, Regina. No karute Njoera wĩra, Regina. gaka. Njoera. We. Niĩ maita marĩa ndanekũnya ũguo matũ. Woete woete kau ga kwĩrwo. Ĩ. Hena angĩkorwo nĩ interns tũreka, ithuĩ interns twĩkithagia interviews. Interview. Yes. Because even an intern matters. Yes, it matters. Tondũ haha organization ĩna culture. Mũndũ nĩ ekũhota Nĩekũhota kũ fit gũ-fit culture culture ĩno. ĩno. Rĩrĩa mũndũ oka na notion atĩ ndaraqualifyĩte, ndahotaga gũ fit in the culture. Nĩ athiĩ through Process. Yes, na process ĩno no mũhaka ũmenye nũ ũrenda. Ta ithuĩ rĩrĩa tũroya interns, mũndũ nĩ arĩkĩtie CPA na nĩ arĩkĩtie degree, that is the level we do. Koguo ũrenda, na to gĩthomo tu, hena capability Maũndũ ingĩ. mangĩ. Ta rĩu niĩ rĩ, ta rĩu rĩrĩa ndĩretha mũndũ rĩ, nĩ nduĩkaga, especially interns, nĩ nduĩkaga attracted na mũndũ ũnjĩraga ũhoro extra. Okay. Koguo I'm always looking to see something extra. Rĩrĩa mũndũ ũcio anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrekire CPA, nĩ ndĩrekire degree, no ndĩna kĩna na kĩna, nĩ gĩtũma, nĩ kĩandaga value. Nĩ njĩraga mũndũ, give me something interesting about you. Yourself. Beyond. Hau he kairĩtu ndĩrekithĩtie karanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndarĩ ndarĩkia secondary ndaga mbeca cia gũthiĩ university rĩ, ona hĩtũkĩte nĩ ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba nĩgetha nyone mbeca. That's a success story. Ĩyo nĩ story ya Mũndũ mind yake Yes. nĩ it's very open minded. Yes. Na ndĩamũgiririe kũrĩkia. Na ndĩagiririe atĩ acoke after that nĩ egũcoka akwĩre ũrĩa So ũcio nĩ athire mũndũ wĩna thutha. determination. Nĩ mũndũ ũronania a lot of determination. Nĩ kĩ ũrenda kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku, na andũ aya wona wamarehe rĩ, talent. I saw a conversation ya one metagwo business mogul akiuga Kenya our work culture is very bad. Andũ aingĩ araigaga arĩa makoragwo mandĩkĩtwo maingĩraga moragia kũrĩrĩka rĩ ainũke wĩra. They are not motivated. Either of course nĩ kũrĩ nginya mwena wa employer nake, tondũ na employer nake ndakĩrĩ o mwega, but aigaga we have a very bad work culture. Nĩguo na rĩu rĩ, tũkwambĩtie harĩa ha kũmarehe nĩ makinya. Ũkũma maintain atĩa? Ũkũma maintain atĩa? Nĩ ũramarĩha on time? Nĩ ũramarĩha on time, nĩ ũramathomithia? Oh yeah, by the way, mũndũ endaga gũikara kũndũ arekwo training, that's true. What is the work environment? Andũ angĩ maigaga atĩrĩrĩ, nginya ta mũirĩtu wa wĩra ndĩmũtrain acoke aiywo. Reke ngwĩre, na gaka nĩ kaũndũ ingĩra entrepreneur. Acoke athiĩ kũndũ, that's the conversation. Yes, that is true. That is true. Ndĩmũtrain acoke athiĩ kũndũ That kũngĩ is egũthiĩ true. na gĩthomo gĩakwa. Na nĩ ma na kĩu na nĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩra andũ nĩgetha mũndũ ohoke ngoro. Rĩrĩa watu o harĩa njugire mbere, rĩrĩa ngoro yaku yatuĩka ya Oh, kũheana, ndũkaga. You attract an energy around you. Andũ, they might stay. They might say No, na magĩthiĩ ona rĩ, magĩthiĩ tigana matigũgũthiĩ nao. Na matharaũ, Ĩhĩ. nĩ Ona egũkwĩra. Ona mathiĩ na matharaũ. You still get someone. Yes. Ngai ũrĩa ũtũmaga Ĩ tondũ one conversation ngoro ingĩ ĩkoragwo yaku. ũguo, ĩ tũramwĩkire training ona mũirĩtu oka ũmũte tondũ cause I know nginya kwĩ andũ makoragwo no mũ train professionally kũruga maũndũ you professional acoke athiĩ. Aca, rĩrĩa wamba wetĩkĩra ndĩrenda gũkorwo na mũndũ wĩna level ĩno True. na ĩno na ĩno, True. ĩtĩkĩra training, na rĩrĩa ũrahaya no mũhaka ũmenye mũndũ ũyũ no athiĩ. Oh, As long as anytime, harĩa contract-inĩ nĩ haigĩte akũhe 30 days notice kana 2 weeks notice, iganĩra. No athiĩ. Ĩ, iganĩra, tiga gũtinda ũnyitĩte. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrendaga no mũkĩe na conversation atĩ no wĩikare no kuongerera mũcara, no hiring and firing and people Is a going part of is a part of the business. Business. It's part of business. Ũndũ ũngĩ, andũ aya nĩ marĩaga, nĩ manyuaga Oh, yeah. wĩra-inĩ, nĩ Even if it's gacai, Ĩ, gacai. Magoka na gĩkunĩko. Yes, nĩ harĩ ka microwave mũndũ akua irio no no eke atĩ No nĩ harĩ a-warm. cioro njega, nĩ kũrĩ tissue, True. Oi! Nĩ ithambagio. True. Ta rĩu ũngĩthiĩ makambuni maya manene multinational, ngai, wĩingĩraga ũguo ĩ, ũgakora kĩhoro ũguo kĩna nginya kĩna pool table. Lounge. I know. Kĩna lounge. I know, niĩ ndĩkĩũĩ kambuni they have and nĩkĩ ngwĩre maũndũ kũndũ wahi weka atĩ they have a breastfeeding place, atĩ nĩ makautaga mũirĩtu wa wĩra wa Regina no okĩre rũcinĩ amwĩre nĩ athiĩ. Na ona ũngĩũka na mwana ũcio rĩ, in case of anything, ona handũ ta rĩu Nginya atumia kwĩna wacoka nannies. wĩra rĩ, ũkaga kũ express iria yaku tondũ nĩ wakĩra ũcoke thutha wa mĩeri 3, ũkaga rĩ kahuka kana ũyũ expressagĩre nginya handũ express nginya even kĩoro ama in other places that are Imagine. not even hygienic. Nĩguo, na nĩ ũrenda kũ maintain wĩra. Acio nĩ rĩu nĩ harĩa mũndũ arokaga wĩra nĩ ũndũ wa mbeca. True. Nawe egũkũruta ũrĩa ũkũrutĩra wĩra ũcio kana mangĩona kanya ga gũkũiya ũiyagwo kĩrĩu ũiyagwo ũkarigwo kana nowe. Yeah. Koguo I tell entrepreneurs ihinda Na nĩ rĩrĩa tũmaũndũ tũrĩa basic Very tondũ basic. ona gwaku kwĩna indo ta icio, kwĩna Yes. kĩoro gĩtheru, kwĩna tissue, kwĩna maĩ Yes. dispenser-inĩ. Yes, ma kũnyua maiganu matheru na mahiũ na mahehu na mahoro atĩ kena kobi harĩa mũndũ areka agathiũrũrũkia Angĩkoroga. ũguo, angĩkoroga anyue ũkoraga kũndũ nginya kwĩna tũkobi tũrĩa tũhinyagwo ũguo Ĩ, tũmoka na gakauma. cappuccino. Andũ marutaga wĩra kũndũ kwega. Ĩni atĩ mũndũ ũcio agĩũka nĩ arenda kũroka. Nĩ ara look forward. Nĩ ara look forward. Remember 8 to 5 nĩmo mathaa marĩa maingĩ mũndũ ako- harĩa E akoragwo wĩra-inĩ. e wĩra-inĩ. Koguo environment ĩno no mũhaka ĩkorwo ĩ njega. Nĩ wĩkaga team building, andũ aya nĩ makoragwo na cohesion, moaine. Nĩ moaine, nĩ marĩ collaboration, nĩ marahota gwĩciria ũhoro wa wĩra ũyũ na ũrĩa wĩra ũcio ũkũrutĩka wega. Thiaga ngoria andũ ngamoria atĩ nĩ mũkoragwo na mĩcemanio, akanjia Ngai mwaka ũyũ wothe wa 2024 Ona mationanĩte. Andũ maigaga team building ĩna goro. Mũgĩthiĩ Naivasha na mũikare Ona tigana mbianyu. Naivasha ĩ kũu Ona wĩra-inĩ. wĩra-inĩ. Ona wĩra-inĩ gathaa 8 kamwe mwambe mũrũgamie maũndũ. Eh, macini itingĩrũ itingĩ Itingĩrũgama. Itingĩhorio. Yeah. It's a deliberate decision. Decision. Ũkaiga macini ihorere twambe twĩke ABCD na andũ magũrĩrwo gacoda na manyue na kĩ kĩngĩ na marie na Ndĩronire employers angĩ makĩrũstwo atĩ merwo pizza is not bonus. Atĩ andũ andũ maheo bonus yao matige kũgũrĩrwo pizza. True. Pizza is not bonus. Angĩkorwo kwĩna bonus he andũ tiga kũma. Nĩguo. Yeah. Na by the way rĩrĩa employees mamenya nĩ gũkorwo na bonuses na bonus igakorwo ciĩ defined. Also, Ti let's atĩ nĩ talk- gwĩciragia atĩ ona nĩ rĩrĩ ũhoro wa tũkaheo. mĩcara rĩ, there's a way stipulated Yes. after a certain time Yes. waiguo nĩ kuongerera andũ. Yes, yes. Per year. Annually. Annually. Na ũkamekithia performance management. Anga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ tũgũbangĩrwo nĩ Gen Z nĩ andũ nĩ a biacara na arĩa mandĩkanĩte. Yes, nĩ ũramekithia performance management mũndũ a meet target ciake rĩ nĩ aheo na bon, na kĩndũ kĩu gĩgakorwo gĩ clear ti ambiguous atĩ ũkamahe wenda. True. Kana andũ a sales merwo nĩ kũrĩ commission ndũkamĩona. Ndũkamĩona. Being true to your world. By the way, reke ngwĩre kaũndũ kangĩ na niĩ thomete the hard way. People management is something entrepreneurs magĩrĩirwo nĩ Should know. gũthoma. Atĩ rĩrĩa mũndũ okaga kũu na mĩkong'i ta ĩno njĩkĩrĩte, kongi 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 kongi, ona ndũngĩarĩria employees, those days are not, they are far gone. Ona ndũngĩenda in fact process ĩrĩa nĩgetha akũbook akuone Akuone. nĩ ndaihu process ĩyo ĩhana mũka wa ngũ. Magwĩtaga madam. Ĩ. Ona talk, PA ona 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 gone are the days. Gone are the days. Nĩ ũkinye ground ũmenye andũ aku Nĩũkinye mahana ground ũmenye atĩa. those people are your most valuable asset in that business. Mangiuga nĩ kumĩria. Atĩ tiga kuga no nyandĩkane na ũkarũgama hau ũkamera no mume nyandĩkane. Ũngĩamba gũkwama. Biacara yaku ndĩgakũra. Tondũ Oh, yeah. ũrĩa ũrĩandĩkaga ũkathomithia ũkaingata ũrĩtũraga hau Gĩthiũrũrĩ. cycle ĩtara break through. So take care. O ũrĩa Take take care. care customer, take Yes. care ya andũ arĩa Arĩa wĩnao. wĩnao. Yes. Wow. Atĩ wĩna mũndũ na ũkama develop. Ta rĩu ithuĩ nĩ tugaga mũndũ no mũhaka athome. A must. A must. Performance management-inĩ hena harĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ You have to get gũthoma. a skill extra. Yes. Kĩndũ One of atĩ the ũrĩa waingĩrire tugo ũkauma. Yes. Angĩkorwo waingĩrire ũtarĩkĩtie CPA no mũhaka ũtwĩre ũgacirĩkia rĩ. Tũgũtindĩke kahora, o tũmenye kahora. kana nĩ karũni tũgũkũhe kana nĩ kĩ. O kahora o kahora. Na ona ũrĩa ũrĩkĩtie rĩ nĩkĩ kĩngĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka Areka. extra. Gwĩkũria. Gwĩkũria tondũ mũndũ ũcio ona aikara kũu mĩaka 5 nĩ akaiga rĩrĩa ndaingĩrire gũkũ. I did this and I that. did this. No metie andũ othe me initiative, he arĩa makoragwo nayo, mamenyaga nĩ marenda gũkũra. He angĩ no nginya ũtindĩke. Acio no mũhaka. No mũhaka ũmũrie atĩrĩ mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, Ũrenda atĩa? Ũrenda atĩa? Atĩ ona uma hau rĩ, Njĩra you'll be so Yes. proud kuga mũndũ ũcio rĩ, Yes. nĩ athire gĩkĩro Yes. kĩngĩ. Yes. Nĩ tũtigage kũhana ka tũrenda mũndũ ũyũ aikare tu O- e ndongomothi nĩgetha akindĩrie o O harĩa haha. aumĩrĩire. O harĩa aumĩrĩire noho akarĩkĩria. Ndaririkana Tũrarĩ na event ya Aunty Jemima over the weekend na one of the araigire atĩ andũ aingĩ maikarĩte mawĩra-inĩ tondũ ona employer waku nĩoĩ wĩ ng'ombe, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Ndũkũraga. Ndũkũraga. Ndũrĩ ũndũ wendaga. Nothing. Na rĩrĩa employer aretĩkĩra andũ ake mahane ũguo, noguo wĩra wake ũtarakũra, tondũ o rĩrĩa ũragĩa na mũndũ ũreciria na arakũra, It will translate. Yes, it translate. Noguo mũikaraga rĩrĩa mwathiĩ mĩcemanio. Wamahe Akarehe space. ideas. No mahe space ya kwaria. Ya kwaria na Ciua nyonge hapa. Atĩ nĩ aririe mũno, anga ena kĩ mũno, ũkaigĩrĩra harĩa. People management. People management. Na ona ũngĩ ũndũ ũngĩ ingiuga rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa people management, andũ mahotaga gũ thrive wega rĩrĩa mara understand vision. Kĩroto, mũrorete Kĩroto, kũ? mũrorete kũ. Tũrenda atĩa? Koguo first of all, ũyũ entrepreneur, kĩroto gĩake no mũhaka ahote gũkĩigĩrĩra metha-inĩ Na na akĩre- agĩtaũre. Na agĩtaũre, na agĩtaũre rĩngĩ, na agĩtaũre kũrĩ andũ aya, na manyite, na morie ciũria, na morie rĩngĩ, na next week Makoria, na makoria, na mwe next month makoria, na ũrĩa ũngĩ makoria, na ũkamacokeria. Nginya mataũkwo. Nginya mataũkwo, manyite. Hau nĩho ũkamenya atĩ no ũthiĩ Biacara Dubai. irabatara crash course. No hau nĩho ũkamenya no ũthiĩ Dubai wiki ng'ima, wiki 2, no wĩra Na ũcoke. ũikare na biacara Na ĩthiĩ na biacara mbere. ĩrute. Wow, tuhe point namba 5. Tũthiĩ namba 5. Yes, yes. Twarie ũhoro wa networks na partnerships. Rĩu haha nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ, no ũmenye nũ ũngĩ collaborate nake. Mũngĩnyitanĩra. Tũngĩnyitanĩra. No thiĩ show ĩno, no thiĩ haha, no thiĩ media house ĩno, no remember tũrenda andũ marenda magwo nĩ gũkũmenya makĩria. Koguo rĩ, angĩkorwo ũrendia nguo rĩ, no ũthiĩ ũmenye kwĩna fashion show, nguo ciakwa ingĩtwara. Angĩkorwo ũrendia hardware rĩ, no ũthiĩ kwĩ real estate companies. Real estate companies rĩ, no mũgĩe na ka collaboration handũ. Networking hau nĩho yũkaga. Ndũgaikare o hau. Yes, tondũ in the Niĩ network ndiguithanagia na andũ. Andũ nĩ aritũ. Maremire Musa. Eh, andũ kĩrĩndĩ kĩaremire Musa. Networking na partnership nĩho ĩboostaga wĩra. Remember, sales ici tũretha rĩ, tũthiaga tũgetha mũndũ ũmwe ũmwe, no no ũkinye handũ ũguo ũmone marĩ aingĩ. One mone rĩmwe, rita rĩmwe. Andũ aya 5,000. Andũ aya 5,000 ũkwendaga ũmone na mũthenya ũmwe, no monaga out of partnership na network, Networking. Na networking. Koguo no mũhaka ũkorwo wĩ space-inĩ icio ũkũhota gwĩka atĩa, ũkũhota kũruta wĩra ũyũ. Nĩ ona ũkĩrora hau mũno ngarigwo Twĩna kana ndagĩka 5. Haya, reke njuge ndaya ya mũico. Nĩguo. Na ĩno rĩu nĩ off the cuff, mindset. Meciria maku mahana atĩa? Meciria maku, mathĩna maya mothe ma entrepreneur, nĩgetha athiĩ level ĩyo ĩngĩ, na nĩ njugĩte kaũndũ gaka, no mũhaka atuĩke, angĩkorwo wendagia 50,000 na ũrenda kwendia 500, no mũhaka ũtuĩke magana mau matano ũmũthĩ matanoka. Matanakinya. Matanakinya. It starts from It here. starts from here. Ũreciria atĩa? Meciria nĩ ũrona wakoma wonaga atĩa? Nĩ wona biacara ĩyo ĩ nene? Angĩkorwo ndũrona, ndũngĩtuĩka. It starts from the mindset, na hau nĩho personal development yũkaga. Ũgethomithia, na gwĩthomithia ti gũthiĩ kĩrathi ũthome, ona gũtuĩka cukuru cikĩhana ũũ. Actually, Ona tarĩu mũirĩtu business wakwa wa wĩra management. aranjĩraga nĩ arenda gũthoma. Ndamwĩra no problem. Wa mũciĩ. Wa It's mũciĩ. okay. Ĩĩ, ndamwĩra no problem. Arathiĩ aretha, ona ndĩramakire mũno kuona Kim's College mena irathi cia weekend, mena cia Saturday, mena cia evening, mena cia kĩroko, mena cia thaa 8, same course. Ĩĩ, koguo ũthure kũringana na mathaa maku. Kũringana na mathaa maku. Koguo rĩ, thukuru cirĩ o kuo cia gwĩka ũguo. No rĩu rĩ, ũtanathiĩ kũrĩa cukuru-inĩ rĩ, thimũ citũ nĩcio ici. Ciĩ haha. Ciĩ haha. What are you doing? What are you doing? Why growth mindset? Mind yaku no mũhaka ĩyambe yĩtĩkĩre gũkũra. Ĩtangĩtĩkĩra gũkũra, ndũngĩkũra. No ithuĩ hakiri-inĩ citũ rĩ, twĩciragia, niĩ ndimenyaga, twĩciragia Ruto, taxes, Raila na AU. Na no wega. Na no wega kũmeciria. No rĩu rĩ, acio nao nĩ no ngima marethana no nayo. Ngima maretha. Angĩ twĩciragia TikTok. Ũmũthĩ ngwĩraga kĩhumo ũrĩa ũtongoria wĩ mũritũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, ũcio mũtongoria wa bũrũri nĩ aritũhĩirwo tondũ arathaitĩra gĩtĩ gĩake gĩtigathiĩ. We hakiri ciake ciĩ hau. Ciĩ hau. We nĩ biacara yake arakũria. Ĩ yaku. We rĩ, Yaku. nũ ũragwĩciria? Nũ ũragwĩciria? Na rĩrĩa twaga gwĩciria ithuĩ, Ithuĩ enyewe. nĩ he handũ ũkinyaga ũguo ũkaiga ndĩ haha ndĩrenda atĩa? Self awareness, ndĩrenda atĩa? True. Rũciũ rwakwa tondũ Ngai nĩ ekũhe 2025 rĩ na 26 na 27 rĩ, ndĩendaga atĩa? Most Na- of us yeah. tũtirĩ hau ha kwenda. Twĩ harĩa ha kuga O ũrĩa wagĩikara. Graph nĩ njore. Nĩ gũkĩiga. Nĩ gũkĩiga. Na icio watũhe tips rĩ, it doesn't matter kana nĩ cia service oriented business kana nĩ product. Kana nĩ Biacara nĩ biacara. Biacara nĩ biacara. Wow. Na gũtirĩ biacara ĩtangĩkũra. Ciothe. Yuma ngiri 50 ĩgathiĩ 500, ĩgathiĩ mirioni 10, ĩgathiĩ mirioni 100, ĩgathiĩ billion. Wow. Biacara ĩyo. Tondũ ĩna mũndũ wĩna mindset ya Ya gũ-scale, gũkũra. Ya gũkũra. Tũngĩkuona kũ Regina gũtũhingĩra? RWK na Associates, no ũtuone social media, Facebook, Instagram, LinkedIn, na ndĩna namba ũmũthĩ, 0728 89 74 29, 0728 89 74 29. Nĩguo. Twĩ audit firm, twĩkagĩra andũ mathabu ma mathabu ma magoti. Ah, na niĩ rĩrĩa ndĩroka kũruta wĩra-inĩ waku nĩ nyendaga kũmenya biacara ĩno tũmĩroretie kũ. Koguo rĩ pridaga rĩrĩa ndĩrona biacara cia Igĩkũra. customer ciakwa igĩkũra. Koguo I'm very keen, ona tũgĩkaga tax savings icio nĩ ngũkuonia wega mũno. Na no gũkũra nĩkuo main. Gũkũra nĩkuo twĩkaga nĩgetha biacara icio ikũra kũrĩ. Wa, yeah. I hope nĩ tũgũkinyũkia makinya nĩ thabarĩ. Nĩ thabarĩ. Nĩ thabarĩ. Ĩĩ, na nĩ njega na wamĩtĩkĩra wamĩown, it's very easy. Ti nditũ. Ũthondekaga tuga formula kararanu wega kahora. Maũndũ rĩu magathiĩ Maũndũ mathiĩ ĩgakorwo magathiĩ. ĩ streamlined. It's streamlined o kahora o kahora, and it's a learning process, ũrathoma ũmũthĩ, rũciũ ũngĩ. Regina, no nyende mũthenya ũmwe tũke twarie ũhoro wa kũrehe kũ-integrate ciana, especially family business, into the business. Ũkũmabundithia atĩa Nĩ nda nĩgetha mũndũ akua rĩ atige gũgĩkua nayo? Ũkanjĩta next week twarie. By the way, reke ngwĩre. It's true, tondũ at what age do you bring them? Ũkũmonia atĩa? Tondũ rĩu rĩ tũtikwenda rĩu rĩ gũtuĩkaga pattern nĩ njũru mũno. Nĩguo. Actually, most of our customers aya tũhandlaga rĩ, nĩ tũhandũraga biacara cia family. Nĩ family. Citwarĩtwo to the second Oh, generation. Second generation. Na kwĩna ingĩ ciremete. Koguo nĩ ngakũhe tips icio. Yes, nĩ ngakũhe tips cia Ĩkuaga na mwene. Ĩ, arĩa mahotete kũmĩtwarĩra ũcio ũngĩ mekĩte atĩa. True. Na arĩa maremetwo nĩ ha ma Na ndũgatũtware kũrĩ o hĩndĩ tondũ tũtingĩhota gũikara ndiara. Ndigakũhe cia, by the way, ndigakũhe idea cia Tondũ hĩndĩ. Twĩ nao, tũtingĩhota- twĩ nao no ndigakũhe icio. Culture citũ nĩ tofauti, Ngakũhe cia Mount Kenya. tũtiikaranagia. Yes, ngakũhe cia Mount Kenya. Cia Mount Kenya nĩgetha rĩrĩ narĩ tũgitĩre ici mari mũndũ akuaga that's it. Ũkaigua atĩ ithe arĩ na mũkawa mũnene ũyũ warĩ wa ng'ania Hingo na gũtirĩ mũndũ wawoereire. Hingo ciana ciratwarithia Prado. I know. Makĩrĩaga kĩrĩa ngũkũ. Anyway, it's usually very sad. Yes. But it's workable na Nĩguo. kwĩ andũ marahota. Niguo. Wow, thank you very much, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Regina, tũkĩaria ũhoro wa mũtaratara wa gũkũria biacara yaku gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Twĩtĩkĩre tũtirihĩre hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na have a team ĩrĩa tũteithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamemerekia na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyane. Nũngetwo Nonsizi Moro wa Ng'ethe. Gĩa na ihinda rĩega na mũthenya mwega.